Nĩ ngatho toguo watarĩrio ũranyamũkĩra kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũrĩa makoretwo makĩhĩtũkia watho ũrĩa ũragitĩra gĩthomo kĩa mwana wa natharĩ gũkũ kaunti-inĩ. Nĩ mamwe mo mogarũrũku marĩa makoretwo monekete gũkũ kaunti-inĩ, mwana wa natharĩ agĩkĩra uniform njerũ ĩna rogo ya kaunti, oro ũndũ ũmwe na mwana ũcio gũkorwo akĩheo ũcũrũ, itumbĩ, iria na ibuku na karamu arĩ thukuru na arutani magakorwo makĩandĩkwo wĩra wa o mweri na kũheo mũcara. Rĩu ũcio nĩ watho ũrĩa wetegereirwo gũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ ngavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, na ndĩna ũrĩa wakorirwo agĩtengemania rĩciria rĩu na watho ũcio thĩinĩ wa mbunge ĩno, na rĩu akĩrũhia nĩ gũkorwo MCA nĩ mamwĩtĩkĩrĩte na makauga rĩu no ũtuĩke watho. Ndũkĩnyanjie na rĩtwa ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ me watho-inĩ ũcio? Njĩtagwo Francis Koina, nĩ niĩ MCA wa itũra rĩa Kiambu Town na no niĩ Deputy Majority Leader thĩinĩ wa County Assembly itũ ya Kiambu. Watho wa ciana nĩyo twĩtaga ECDE bill. Watho ũyũ tũra kĩhumo kĩnene gĩakwa gĩa gwĩciria gũthondeka watho ũyũ nĩ gũkorwo gĩthomo gitũ gĩa ciana ici nini nĩcio twĩtaga cia natharĩ kĩ rungu rwa thirikari cia matũra na nĩcio twĩtaga county government. Kiambu County Government nĩyo thirikari ya mbere thĩinĩ wa 47 county gũkorwo mena rĩandĩkithia rĩega rĩgiĩ ũhoro wa ciana ici, na njokerie Ngai ngatho tondũ o kuma twaingĩrire twambirie na gũthondeka irathi, irathi iria twakĩte gwa kahinda gaka 522 cirorete gũthira ciothe, na tũgĩkinya Juni ĩno gũtirĩ kĩrathi ona kĩmwe gĩ thĩinĩ wa county gĩgũkorwo gĩtarĩ kĩrĩku, o tigo rĩngĩ arĩa mangĩkorwo rĩngĩ gũkĩrĩ na ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda kũrĩa thukuru icio mangĩgĩakĩrwo. Watho ũyũ ũgũkorwo wĩ wa mbere tondũ nĩguo watho ũrĩa thĩinĩ wa thirikari itũ ya county tũhotete tũgĩkĩhe ciana indo itiganĩte, mabuku, tũbenjũ, ciothe gũtirĩ kĩndũ mũciari agũraga agĩtwara mwana wake thukuru. Koguo nĩ mandĩkithia meho mega mararũmĩrĩrwo na marĩrũmagĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtikariganĩrwo thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ kũrĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga tribunal, atĩ kũngĩgĩa mwana wa wahũrwo nĩ mwarimũ na gĩkĩro kĩrĩa gĩtagĩrĩire, kũrĩ na tribunal ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo kũhakikisha ciana citũ atĩ nĩ ciaheo kĩhoto kĩrĩa gĩkĩagĩrĩire. Kũrĩ na bodi ya thukuru ĩrĩa ĩrĩhĩtũkagia maũndũ marĩa mangĩkwo thĩinĩ wa thukuru ĩyo, na gũkĩrĩ na kĩgĩna rĩu kĩrĩa county government itũ ya Kiambu ĩrĩigaga nĩ ũndũ wa ciana ici kũhakikisha nĩ tũramahe gĩthomo gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mandĩkithia maya kinya mũndũ ũrenda kũhingũra thukuru yake ya private no nginya athiĩ gwĩ county directors ahote kũihũria fomu iria cikĩrĩ thĩinĩ wa watho icio na mandĩkithia marĩa makĩrĩ ho nĩguo mũndũ wothe etĩkĩrio kũhingũra. Watho ũyũ tu to thukuru, ona arĩa marenda kũhingũra daycare, daycare nĩ twana tũrĩa tũtakinyanĩirie twa kũhingũra thukuru. Hakĩrĩ ona watho na ũrĩa mũndũ angĩambĩrĩria thukuru ya kũrora twana tũu tũnini twĩ rungu rwa mĩaka 3. Na hihi tũkĩrĩkia no ngũrie atĩrĩrĩ, gũkinyĩria rĩu hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũbangĩire ciana cia natharĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na mbunge ĩno he mawatho mangĩ hĩtũkĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa mwakorirwo mũkĩingĩra mbunge-inĩ ĩno? Njuge mawatho nĩ tũhĩtũkĩtie matiganĩte, na njokerie Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa kamĩtĩ iria ngoretwo ngĩcaba kinya mbunge, no njuge ũma na kĩhoto nĩ twĩrĩga kũhĩtũkia watho wa andũ arĩa mena mawathe. Watho ũcio wakĩhĩtũkirio na ũgĩcainwo nĩ ngavana. Ũyũ ũrarĩ watho ũrehetwo nĩ mũndũ kĩũmbe, ndĩraria mawatho marĩa marehetwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Ũyũ ũrarĩ watho wa kerĩ ũrĩa ndĩrarehire, na kwĩ mawatho mangĩ manana thaa ici marorete second reading marĩa magũtuĩka nĩ magũkĩrehwo mbunge. Kwĩna mawatho maingĩ tũhĩtũkĩtie thĩinĩ wa watho ũyũ, tondũ nĩ woria kĩũria kĩega mũno. Ririkana thĩinĩ wa 47 county thirikari ya His Excellency the Governor Kimani wa Matangi, ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩheaga ciana cũrũ wa tũhũ manyuaga o mũthenya o mũthenya kuma Jumatatũ kinya Friday. Ĩyo no thirikari ĩrĩheaga ciana itumbĩ, ĩyo no thirikari ĩheaga kinya ciana iria. Koguo hena maũndũ mega, na tũgakorwo nĩ tũcenjetie kinya uniform cia twana twitũ, atĩ twana twitũ ũmũthĩ tũngiumĩra harĩa tũkoragwo kinya nguo ciao ciĩna rogo ya kuonania atĩ ciana ici nĩ cia thirikari itũ ya county. Tũcokerie governor nĩ ũndũ gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ithuĩ thirikari ya mbere kũhe ciana mabuku 5 o mwana na benjũ cia kwandĩka. Koguo mũciari ndagũragĩrwo, nderagwo oke na mabuku mwana wake akĩingĩra thukuru, mũciari eragwo oke na gabenjũ tigo gagĩthira wĩrwo rĩngĩ ũkĩgũrĩre mwana na rĩngĩ gũtirĩ na tũbenjũ tũingĩ tũkĩrĩ ho na ihenya, no mabuku marĩa tũkoragwo tũheanĩte nĩ mabuku 5 he mwana he mwana he mwana, nĩguo mwana ũcio atuĩke wa gũthiĩ thukuru. Thirikari ya Wamatangi tũtikariganĩrwo ndĩtĩkĩrĩtie mwana aikare mũciĩ atĩ tondũ ndarĩ na uniform gwa kahinda gaka. Kahinda gaka kwĩragwo mwana wothe nĩ athiĩ aheo gĩthomo kĩu, na nĩkĩo ũngĩrora ũingĩ wa ciana iria cihotete gũkorwo cigĩthiĩ rĩu gĩthomo tina ũrĩa kũrarĩ hau gabere, ciana nĩ cikoretwo cigũka thukuru na gĩthomo kĩna na gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno. Nĩ tũrĩ maheaga nĩguo ndauga capitation ya kuonania Gũtigĩrĩra atĩ mwana ũcio kana mwana ũcio na hanini hatirĩ handũ arĩũkaga gwĩtio ciringi thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gitũ kĩa ECDE. Nĩ thank you mũno nĩ gũtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ rĩa watho mwerũ ũrĩa ũbangĩtwo na ũbatanyĩtwo rĩu nĩ gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana, nĩ gũkorwo nĩ erĩgĩte kũria ma MCA aya makorwo makĩmũtungĩra watho ũcio nĩguo mogarũrũku marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa thukuru cia natharĩ gũkũ kaunti ya Kiambu ũkorwo ũrĩ watho. Na nĩma nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũgarũrũku mũingĩ na mwega ũronekana maitho. Makĩria ma mau, arimũ magakorwo makĩandĩkwo wĩra na kũrĩhwo mũcara o mũico wa mweri. Mothe 9 wa 10 nĩ kwanjĩrĩria mũthingi wa mwana kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.